Maria tukuharireirie Inoro hwaine. Tuliambiwa muende mvae sweta na jacket yenye ile kama ya iko ya simote, na mimi sina hiyo jacket, ninafaa nikae nyumbani. Jana nilisikia president alisema waende hata na uniform yoyote. Arutwo kuhundurwo na muciĩ thutha wa gũthiĩ thukuru matarĩ na feed ta ũrĩa president arathanĩte. Walipata mtoto, damu inamwagika hivi, akiwa hivyo wakauliza, wakapiga picha, wakauliza kama mtoto alikuwa mgonjwa kifua, mbona hii damu inateremka hivi? Mtoto wa form 3 gũkua na njĩra yake riga mwena wa Rari. If I could turn back the hands of time, I would now, but I have to look forward to a different time in the Father's hands with you, loving you still, Mom. Igongona rĩa kũrĩa ciana ithatũ cia nyina ũmwe na iria irakuire mũtino-inĩ gũtabanio. Na atwarithia a nduthi gũcina ngari mwena wa Juja thutha wa mũtino wa barabara. Amakaragithia kwa mwirori wa Inoro TV muthenya ungi wa Juma tariki 23 mweri wa Januari mwaka wa 2026 ngehoka na watidia wega muthenya wa umuthi kiumia giaku kirari kiega riri aciari magithiete na mbere na kugirika uhoro wegie kuingiria arutwo ao thiini wa grade ya 10 haria hothe wa gitinda na haria hothe uratwirorera nda kunyita ugeni thiini wa mohoro ma Inoro hwaine tukumenyithie maria twatinda tukikumathira andikitwa mohoro kuma kona citiganite cia bũrũri wa Kenya nĩ matinda magikumathira mohoro maria tugukorwo tugikunengereria kwambĩrĩria ndagĩka ĩno. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui, na no wega ukorwo kiaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, na ũmũthĩ tugakĩũria ithaa rĩrĩ hihi kana we nĩ ũtwarire mũrutwo thukuru na wakinya wĩrirwo atĩa. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ ona thengia wa President William Ruto gwatha aciari kuingiria arutwo a grade ya 10 thukuru-inĩ utekũmakania kana hihi mena mbeca cia bithi, uniform kana matire. Aciari mathĩkĩire uge wa President ũmũthĩ na nĩ matũngirwo nĩ gĩconoko. Nĩ thutha wa ciana ciao kũhũndũrwo na mũciĩ makĩrwo atĩ no nginyanagia marĩhe bithi ya arutwo na makorwo na uniform ĩrĩ yothe. Gĩtonga wa Boy nĩ aranĩirie na aciari amwe na gũtũharĩria riboti ĩno. Thutha wa mĩario ĩno ya President agĩatha aciari gũtwara ciana ciao thukuru gũtekũmakania kana mena bithi kana uniform. Wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. Dan Rang'at araihũirwo nĩ gĩkeno na kũroka thukuru-inĩ wa Sinoi tũrĩa aretetwo. Dauma na uniform ya thukuru ũyũ mwerũ. Tuliambiwa muende mvae sweta na jacket yenye ile kama ya iko ya simote, na mimi sina hiyo jacket, ninafaa nikae nyumbani. Alisema muende kama hata muna uniform because hakuna pesa yenye imeingia sahi. Ani mukae paka mpate pesa ndio mununuliwe vitu. Ikinya thutha wa rĩngĩ rĩkĩoneka gũcarĩkia mĩto ya Dani ya kũnyotora nyota wake wa gĩthomo. Fees nadaiwa 11,000 kwa shule ya simote, na hatuna hata kitu kidogo ya kulipia. Ya president alisema waende hata na uniform yoyote. Kwa kazi mimi nafanya ni ile kazi ya kibarua kidogo napata pesa kidogo. Kuraya na Bomet Harrison Yeri oire thabarĩ ya makĩria ma kilomita 800 kuma Malindi nginyagia thukuru wa airĩtu wa Karema Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Huko agũrĩire mũirĩtu wake indo iria ciothe irabatarĩkanaga. No thutha wa kwaga bithi ahingĩrĩrio nja wa thukuru na kwĩrwo no nginya ambe arĩhe bithi ĩno. No thutha wa county commissioner wa Nyandarua Abdirasak Jardesa kũingĩrĩra, nĩrĩo Harrison na mũirĩtu wake metĩkĩririo kũingĩra. Nikaonana na deputy hapo
Akaniambia hataki kusikia hiyo maneno, hata nikiwahi ongea nirudi na mtoto mpaka hiyo Monday ama hiyo pesa itakapo reflect, ama nilipe 27,000 cash sahi ya school fees ndio mtoto achukuliwe. Maya mahanikite oriri na warutani anene ama thukuru masini ya kaunti-ini ya Kirinyaga maraka ya kumana na kuderu wa namba ya ciana makiria mathukuru-ini ma kuinuka. Challenge again kwa wazazi wetu, watoto wameenda wapi? Singeletewa watoto wa senior school. Tito nirare itia thukuru na imwe igathie oroko kule oroko after completion, which is very very sad. Bring your children here and I know they are going to get good courses. Ametupatiana classes lakini wazazi hawaleti watoto hapa. Tukwenda ciana cia kuraihushi twekagene cio iraite. Mwerekera wa president urari muhuthu kugwetwo na kanua. Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money. No gukinyanirio mathukuru-ini ni undu thiku imwe thutha ucio wonekete kuringa ihiga. Leo kila mtu akwe ameenda shule. Mimi sijaenda bado, nashindwa hata natatoa wapi fare. Sina fare, sijui hata shule yenyewe pali iko. So naomba yeyote aingilie kati aweze kunisaidia. Hado-ini Hainoro TV yetawo Gitonga wa Wambui. Tuli o githomo-ine na riboti yake hane ati borithi kuma Rari riu ni marathuthuria gikuo kia murutwo umwe wa kirathi gia form 3 na uria urakuire ihinda inyinyi thutha wa gutengerio thibitari-ini imwe hakuhi na thukuru iria arathomagira. Kuringana na muciari na ndeto iria icokete gakindirwo ni murutwo uria uramuteithagiriria ni ati murutwo uyu arakayaga ni guturwo ni githuri no araumwo rutha rwa guthie thibitari no riria kureheriirie aratengerio thibitari ni muhunjia murugamiriri wa cukuru uyu na ningi arakua kirigitwo Toria Charles Gekuga aratariria. Muciari wa Jimmy Anaro uria ni murutwo wa cukuru wa Gatamayo Kagwirari arokire kihingo-ini gia cukuru uyu akienda gutaririo uria mwana wake arakuire ari cukuru. Lakini tunaomba ukuje mbio. Nikauliza principal, kwani Jimmy amezidiwa? Akasema Jimmy amezidiwa, tunaomba uharakishe. Nikamwambia sawa. Kuringana na Christine Nyangweso uria niwe nyina wa Jimmy arauga arahurirwo thimu ni mwarimu munene wa cukuru uyu na gwetwo ekinyie cukuru mituki na niho arakorire mwiri wa mwana wake ukometio thibitari-ini nini ya Kagwe iria iriganitie na cukuru uyu. Baba yake walienda hapo na kazini ya mtoto, walipata mtoto, damu inamwagika hivi, akiwa hivyo wakauliza, wakapiga picha, wakauliza kama mtoto alikuwa mgonjwa kifua, mbona hii damu inateremuka hivi? Kuringana na murutwo umwe uria urateithiriirie Jimmy gukinya thibitari aratariria uria Jimmy arakayaga ni ruo rwa githuri kuma rucini mari kirathi na uria arahoire rutha arimu ngurani niguo athie thibitari no araumwo rutha. Akasema anaenda kwa deputy, akaomba mwalimu ruhusa, akaenda kwa deputy akasema hiyo shida, akasema ameambiwa arudi after tea break kwa saa 10:50. Saa kurudi akasema amerudi, akaenda akakuja akaletwa na walimu hapa. Alienda kwanza akakaa administration sana atakingojea hapo na kuna mtu alikuwa amemshughulikia hiyo time, alafu akakuja ndo akaletwa na mwalimu mwingine huko. Sasa kutoka hapo na tumekuja tukaambiwa jioni 3 ati is normal. Mwiri wa murutwo uyu uracokire gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya General Kago Githunguri no urugamiriri wa thukuru uyu kana ruhonge rwa githomo kia Mbugu matire maraheana ndumiriri o yothe ona nginyagia kuri muciari wa murutwo uyu. Bibi, mwalimu hakuna habari ameniambia, ile ni kunirushia tu maneno. Hajaniambia tujakaa chini wanielezee nini ilikuwa mbaya. Lakini kuna mambo tu amerusha, akasema ati Jimmy alikuwa anakuanga na ugonjwa wa moyo. Mtoto wangu hajawahi kuwa na ugonjwa wa moyo.
Kuringana na munini wa komanda wa borithi Rari Eric Mugaka, borithi ni manjĩrĩirie ũthuthuria na nĩ maratanya nĩ mekunyitanĩra na arũgamĩrĩri a gĩthomo hamwe na famĩlĩ ya mũrutwo ũyũ nĩguo ũthuthuria wa mwĩrĩ utafanio. Wameniachanisha hivyo mpaka saa hii, jimaja tolewa hata uniform, jimaja fanyiwa hata chochote serikali. Muciari arendekithia arutwo aria mathomaga na Jimmy kirathi kimwe kuhungwo mahuri hamwe na arutani aria maragondereire kuheana rutha ona kana gukinyukia ikinya ria na ihenya niguo murutwo na mwana wake atangikirwo. Watoto wote waseme kile kiliendelea kwa sababu waliona. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Gatamayo Kagwe Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Riboti ya kĩeha gũte mũrutwo rĩrĩa aragĩthiĩ gũgĩtiriha mathomo make. Ndereti ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ya kwendekithia thirikari yeherie marĩhi mothe ma bithi thĩinĩ wa thukuru ciothe cia kũinũkwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu no ithiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ aciari, arutani oro ũndũ ũmwe na atongoria wa ndini ya Gĩtugĩ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya matongoretio nĩ MCA wa Gĩtugĩ Edwin Wairagũ maugĩte atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra gũtirĩ mwana ona ũmwe ũngĩremwo nĩ gũtwarithia mathomo make na mbere. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Ginyagia riu kuri na arutwo grade ya 10 matari marahota kuingira thukuru cia senior school kumana na wagi wa bithi. No mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo akiendekithia thirikari kweheria marĩhi ma bithi kuri thukuru ciothe cia kũinũkwo bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ na atongoria Mathioya. Ng'aragu ĩrĩ kuo, mũndũ athi kĩbarũ akia 200 tũrĩhagwo 250, ũkarigwo kana nĩ gũtwara cukuru kana nĩ kũgũra kamutu nigetha ciana icirie. Ũguo tũrehoya thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo korwo kwahoteka ĩtũrorere gĩthomo mũno, nĩ tondũ ciana ici citũ rĩ nĩcio rũciũ rwitũ na nĩruo rũciũ rwa bũrũri. Matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Gĩtugĩ Edwin Wairagũ maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũngĩaga gũthoma. Tũrĩa former president the late Mwai Kibaki augĩte gĩthomo kĩrĩagwo tu mwana wothe ma grade 10 kana makũrĩ ma grade yuma agoka gũkũciguta ĩno nigetha kinya mathomo maitũ andũ metĩkĩ together ũkĩa ũgĩthire. Kinya mwana ũrĩa ũthiaga polytechnic, kinya mwana ũrĩa ũremagĩrĩrwo mũciĩ, kinya arĩa makoragwo na arĩ marriages no mahote gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thukuru, thĩinĩ wa day school na mahote gũkorwo magĩthoma. Arĩtie hĩndĩ ya kũhe arutwo othe basarĩ ya milioni 3 kuma kũrĩ thirikari ya gavana Irũngũ Kang'ata. Twĩna thukuru 11 day schools. Secretary secretary babudi turakĩrĩ 3 no turekania atĩ ndindi na thutukania ndanengera ciana ciothe mwana wothe wĩ Gĩtugĩ basarĩ ndĩrenda gũtua Gĩtugĩ Kĩharũ ya Gĩtugĩ. Arutani anene a thukuru cia ndĩ gũkũ Gĩtugĩ nĩ manyitĩte mbaru mathomo ma ndĩ makiuga gũtirĩ handũ mũrutwo atangĩthomera na hĩtũke. Na niĩ no njũrie andũ matige kuonaga ndĩ ta ciana iria ciagũire tarĩ cio ciũkaga. Kũrĩ ciana ciũkaga gũkũ tondũ aciari ao matirĩ na ũhoti, na ciana icio nyingĩ ta rĩu gũkũ tũrarĩ na ciana irarĩ kũ itangĩhota biũ iteithĩtio nĩ basarĩ no kaigua nĩ irathire university na rĩu tarĩu gũkũ rĩu thukuru ĩno itũ tũratwarire ciana 15 university na kũrĩ na 16 ingĩka diploma ciana C na kwambata. Koguo andũ nĩ mone day school kũrĩ ciana njũgĩ no ciũkaga kuo nĩ kwaga ũhoti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Aya tũgĩtigana na riboti ya Victor Kĩnuthia tũcenjie hanini na nĩ atĩ kĩeha nĩ kĩgũmĩire famĩlĩ ya Wangũi Ndirango hĩndĩ ya igongona rĩa kuo rĩa ciana ciao 3 cia nyina ũmwe na iria cirakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Soisambu gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Girigiri hĩndĩ ya icera rĩa thigũkũ bũrũri-inĩ, na mũtino ũyũ ũrakuruhanĩtie tũrera kũgũtha ngari ĩrĩa marakomborete magĩthiĩ gũcera mũciĩ ũmwe wa gũtungata ciana cia ndigwa na iria makoragwo magĩteithĩrĩria marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ikua wa Boshi arĩ na ndeto ĩno ya kĩeha. Tariki 4 mweri wa Januari mwaka ũyũ wakĩirio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ na Wangũi ciana ciake 3 mũthuri we makĩoha thabarĩ ya gũcera mũciĩ wa ciana cia ndigwa iria mateithagia ĩndĩ rũgendo rwao rũgĩtinĩkĩra itũũra-inĩ rĩa Soisambu Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru.
Thabarĩ ĩno yatinikire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa wakuruhanirie turera na ngari ĩrĩa bamĩrĩ ĩno makomborete merekeire kaunti-inĩ ya Bungoma thutha wa turera ĩyo kũgũtha ngari yao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana icio ithatũ nao aciari magĩtigwo marĩ na nguraro nini. I call sibling loss the loss of a lifetime because who else would we expect to have relationships with? Jerry ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16, Emmanuel wa mĩaka 13 na mũrũ wa nyina Kairo wa mĩaka 6 magũthirwo nĩ turera ũtukũ ũyũ na gũcũngĩrĩria Emmanuel na Kairo gũkua makigeria gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Women's na thutha ũcio Jerry agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital tarĩki 16 mweri ũyũ akĩamũkĩra ũrigiti. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, nyina wa ciana ici nĩ erirĩte thabarĩ ĩno ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa ciana ciake ithatũ na kũmũtiga atarĩ na mwana ona ũmwe. Your memories hold me, your faces as I knew you. The way you championed me, you taught me that you came from somewhere, made by somebody special, because you already knew more than I did. Oho nĩ aganĩte ciana ici akiuga nĩ ciana irarĩ na rũciũ rũrĩ na mwĩhoko mũnene ma. If I could turn back the hands of time, I would now, but I have to look forward to a different time in the Father's hands with you, loving you still, Mom. O mwaria thutha wa ũngĩ makĩgana ciana ici makiuga marĩ ta bamĩrĩ nĩ magũthĩtwo igũtha inene nĩ gĩkuũ gĩkĩ makĩmenereria mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda gũkũ bũrũri-inĩ. You were so funny and had such bright spirits. I will always cherish the times we spent playing roadblocks together. Too young to understand why you had to leave so soon, but they do understand that you're safe and loved in the arms of God. Mĩĩrĩ ya ciana ici ithatũ nĩ ĩcokire gũcinwo kaburi-inĩ ga Kariobangi gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Goodbye my babies Cairo, Emmanuel and Jerry. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tukiririkane Dithemba ĩyo kana mambura mau ma thigũkũ nĩtwakorwo na mĩtino mĩingĩ mũno makĩria ya barabara, andũ magagĩthingatwo mathiĩ na mbere na kũgĩa na ũmenyereri. Arutwo matanyihĩire 5,500 na arĩa mathomeire kothi cia moko rĩu nĩ morĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na arutwo aya thingira-inĩ wa iregi, President William Ruto nĩ amenereirie arĩa othe meciragia gĩkĩ kĩoneki gĩake gĩtikakinyanĩra, akĩũria arĩa marĩ na nganja na mũbango wa nyũmba cia thogora wa thĩ meyonere mũbango ũyũ rĩu nĩ ũhete andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Macewadia wa Mũrĩithi auma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Gĩikaro gĩa President William Ruto na Ruto 5,500 thingira-inĩ wa iregi arĩa marĩkĩte kũthomera kothi iria igiritanagio na mĩako na rĩu maretha ũmenyeru wa wĩra gũtumũrĩte ndereti ya kũmenereria arĩa nginyagia rĩu marekĩrĩra nganja mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. President akiuga arutwo aya nĩ kĩonereria atĩ nĩ mathirikari ĩna mũbango wa kwethera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. As I talk to these interns, we are giving them an opportunity for you to go and experience in live infrastructure projects, not in simulated environments, in live what you have learned. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo mathomo-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makĩrĩhagwo nĩ thirikari mariakaga thoko, thibitarĩ, mathukuru ona barabara. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ciringi bilioni 600 na kambuni itiganĩte iria ikũbe andũ ethĩ mawĩra. The economy is not telling us the truth. Today the numbers don't lie. Oh, affordable, this housing fund is a slush fund. They are going to steal all the money. Oh, you know, William Ruto is the one supplying cement. I don't know, he's supplying steel. Nonsense.
Today, the houses are there. They are staring at these people. Thirikari yugite ni wigiririki wayo ogwaka nyumba nginyanĩrio ikĩro na kũbe mũingĩ ũikaro ũrĩ na gĩtĩo. Given to a Kenyan in terms of a job, in terms of an income opportunity, helps us build and move closer to the realization of the bottom-up economic transformation of our country. The work is a lot. We have more out there. This is a program that, with your permission, Your Excellency, should run every year. Gikundi gĩkĩ kĩa arutwo nĩkĩo kĩa mbere gũkorwo mũbango-inĩ wa thirikari rungu rwa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ gĩkĩamũkĩra mũcara. Itemine ria thirikari kuthi na mbere na gukinyanĩria kĩoneki kĩa mĩako ya nyũmba cia thogora wa thĩ. Arutwo 5,000 arĩa macemanĩte na president nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũkorwo makĩambĩrĩria mũtaratara-inĩ ũyũ makĩingĩra thĩinĩ wa kambuni itiganĩte kwanjĩrĩria mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thingira wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũraithi. Thank you, Mase Wadia. Na President ihinda-inĩ o rĩu, President William Ruto nĩ amũrĩte Canon Aida Odinga ta bũrũri wa Kenya rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa mabũrũri rwa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. Marũa-inĩ ma kwamũrwo gwake Aida na ũrĩa nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga erĩkanĩte gũkorwo arĩ mũhari wa mbere na mũgambo wake wanaiguĩka makĩria harĩ gũtetera ihoto cia ciana, atumia ona arĩa hatĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Aida Odinga na ũrĩa kwamũrwo gwake rĩu gwetereirio kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri atanyĩtwo gũkorwo agĩtũgĩria itemi rĩa bũrũri wa Kenya harĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie. President William Ruto akiuga atĩ arĩ na ũhoti ũcio wothe. Riboti hiyo ya Aida Odinga niyo gũtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa gwĩkĩria na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ngĩhoka na ũrĩa nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Njĩtĩkĩria nyambe njĩkĩria hanini nguthũke marigiti ndacoka. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugodo no ajeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo. Itandra na ithui thĩinĩ wa Inooro TV. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7.
Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Masharia. Yes. Miji siagiririo ni kuhandwo kwina riua kana kwina mbura. Kwina mbura. Tugithi kwambiriria kurima miji ni twiraga arimi maita maingi. To wega guthi kwamba kurima wiika. Uthi ucaria andu metagwo extension officers kana agronomist ure wi hakuhi nawe. Nigetha kwire atiriri tiri waku uhana imwe, uhana igiri kana ithatu haria tukwambiriria na haria tukwira. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩrarũmanĩrĩra wega na ũrĩa maũndũ maregariũra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Rĩrĩ thirikari ya President Museveni ĩthiĩte na mbere na kũhĩtana na atongoria a mũng'ethanĩro o hamwe na arũmĩrĩri ao, makĩria ma arũmĩrĩri 100 a Bobi Wine ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa president nĩ makinyĩtio igoti-inĩ magĩkuruhanio na mahĩtia matiganĩte. Mũnene wa mbirarũ wa Uganda ũrĩa nĩ mũriũ wa Museveni augĩte atĩ moragĩte arũmĩrĩri 22 a Bobi Wine, akĩhĩtania kũgera ngero mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro ihinda o rĩothe. Mwangi wa Maina na riboti makĩria. Magoti-inĩ matiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, magana ma arũmĩrĩri a mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine makinyĩtio mbaũ-inĩ magĩkuruhanio na mahĩtia matiganĩte ma gũtumũra ngũĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kũrĩa President Yoweri Museveni anĩrĩirwo mũhotani. Arũmĩrĩri aya arĩa aingĩ mararĩ ma agent ake gĩthurano-inĩ kĩa president no marathitangĩrwo gũcemania gũtarĩ na rũtha na kũnyitĩkana na indo cia gĩthurano mũgarũ wa watho. Kĩama kĩa Bobi Wine ũrĩa ũrĩ rĩũrĩrwo-inĩ nginya rĩu nĩ gĩteanĩirie thitango ici gĩkiuga aya no ayuthi maracirithio gũtarĩ gĩtũmi. When a presidential candidate is threatened and a chief of defense forces, a head of the military, issues instructions to murder citizens and nobody speaks a word, it is disturbing. Akiaria kuhitukira mutambo wa WhatsApp, Bobi Wine augite ugitiri wa raia aingĩ a Uganda ũrĩ hatĩka-inĩ makiria arĩa maranyita mbaru atongoria a mũng'ethanĩro. Nobody is safe. What do we do? Do we surrender and be slaughtered? No, we don't. We fight back. Maya mokĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres oigĩte nĩ arakarĩtio nĩ maũndũ ũrĩa maregariũra Uganda thutha wa gĩthurano, akĩenda ihoto cia mũingĩ ithingatwo makiria cia arĩa othe maikĩtio njera. The Secretary General stresses the importance of due process and humane treatment for all those in custody and underscores the need to safeguard the civic space. Munene wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa nĩ mũrũ wa President Museveni akoretwo akĩyata nenda-inĩ ũrĩa mbirarũ ciake ciũragĩte arũmĩrĩri a Bobi Wine na kũrutĩra Bobi Wine we mwene mĩkana ya kũmũraga. Ithe President Museveni onake nĩ arutĩire arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro mĩkana akiuga nĩ andũ atukanĩre arĩa mekũhĩtanwo nao. Nake Kizza Besigye mũtongoria ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo njera thutha wa kũnyitirwo mĩgwate Kenya na kũhũndũrwo Uganda arerekana ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ. My husband is their captive. He's a political prisoner and he's being treated in a way that is compromising his health right now. Mutumia wake oigĩte Besigye nĩ aimĩtwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ndarĩ aratemanĩrio thitango o ciothe mwaka ũmwe kuma rĩrĩa akinyirio igoti-inĩ. They are holding my husband under the military and pretending that he is in prison while they are controlling the prison. And now they are denying him health care. They want to kill him. Mutumia wa Besigye marĩ na Bobi Wine morĩtie ũrũmwe wa mabũrũri gũtetia President Museveni na gwathwo arekererie ohwo othe a kĩũteti arĩa marathiĩ na mbere gũthĩnĩkĩra njera-inĩ itiganĩte nĩ gũtetia ũtongoria wake.
ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngathirikari yo nĩ njũru ĩrera mũng'ethanĩro tũkũmũraga. Haya, atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ matirehera thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza na marĩ thutha wa President William Ruto nginya aheo itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Agĩtongoria mũcemanio wa memba kĩama gĩkĩ, Governor Anne Waigũrũ augĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte atĩ ndũrĩ na agenda o ciothe cia kũgacĩrithia bũrũri ũyũ wa Kenya. Boni wa Thuku ena riboti makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga na memba kĩama gĩkĩ na nĩguo kwarĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa megũkorwo makĩhũthĩra na nĩguo kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ oro hamwe na thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ agĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte atĩ makoretwo makĩhenia mũingĩ wehere thirikari-inĩ ĩndĩ matirĩ na kũrĩa marakorwo makĩmatwara. Nĩ ndorete na ngeka mathabu. Thirikari ĩno ĩroka ya 2027 rĩu ũcio komaga mũcemanio ũmwe wathira agathiĩ torore ũcio no ũngĩrũmĩrĩra ithe mũtiũĩ rĩu option ta njĩrai nĩ ũndũ ona ndĩramwarĩria ngĩmwĩra atĩa. Waigũrũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkwĩyeheria thirikari-inĩ ĩrĩa mathurire kuona atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarehera tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kwĩ kahinda ona ũtangiugire UDA kana wĩkĩre yero nguo cia yero cia kũnjĩtwo ciothe igaikio kĩ no rĩu tũraumĩra bara tukamera na ithuĩ twĩkĩ. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtari akiuga atĩ marĩ thutha wa President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza na magũrũ merĩ. Kura zikuje kukuja tunafanya award na tunafanya zingine, si ndio? But I can assure you what you've done. You have defined Kirinyaga. And we know the political leader who is ahead of all others is none other than Anne Mumbi Waigũrũ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ na ũrĩa ũkinyĩrĩirie itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa President William Ruto no nginya gĩtarũ gĩkĩ gĩgakorwo itari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Rũkenya Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na thutha mutheri rĩu bũrũri wa Amerika nĩ meheretie kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO ũndũ ũrĩa rĩu ũhanĩte to kũnina rũhonge rũrũ nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika. Arĩ tamu yake ya kerĩ, President wa Amerika Donald Trump nĩ akoretwo na mageria maigana ũna ma kwĩyeherania na honge imwe cia ũrũmwe wa mabũrũri, rũhonge rwa ica ikuhĩ arĩ rwa WHO na rũrĩa ningĩ augĩte nĩ ũndũ wa kwenderera bũrũri wa China mũno makĩria hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Waithira Duati wa Mwangi na ndeto makĩria. President wa bũrũri wa Amerika Donald Trump nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ya bũrũri ũyũ kwĩyeheria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ rwa WHO rũrĩa rũkoretwo na mabũrũri 194 ũndũ ũrĩa ũkururĩirwo ta igũtha inene kũrĩ rũhonge rũrũ, kuona bũrũri wa Amerika nĩ ũmwe ũtirĩrĩire rũhonge rũrũ na njĩra ya gũthukĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Trump augĩte nĩ ituatuĩte thutha wa rũhonge rũrũ kwaga kũigĩrĩrĩka ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 na makĩria kwenderera bũrũri wa China kũrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩatumũkire mwena wa Wuhan. Today I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus. Everybody knows what's going on there. Igena kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rwa WHO nĩ bũrũri wa Amerika nĩ gĩteanĩirio. Aruti a wĩra a Amerika arĩa marutagĩra honge-inĩ itiganĩte cia WHO nĩ marũgamĩtio wĩra wabici-inĩ ciao nene mwena wa Geneva, Switzerland na thĩ yothe. American taxpayers provide between $400 million and $500 million per year to the WHO. In contrast, China contributes roughly $40 million a year, and even less. As the organization's leading sponsor, the United States has a duty to insist on full accountability. One of the most dangerous and costly decisions from the WHO
was its disastrous decision to oppose travel restrictions from China and other nations. They were very much opposed to what we did. Fortunately, I was not convinced and suspended travel from China, saving untold numbers of lives. Thousands and thousands of people would have died. Rĩu thirikari ya bũrũri wa Amerika yugĩte atĩ ĩgũtuma ndũgũ ya gũteithĩrĩria mabũrũri mangĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũtigĩrĩra nĩ yathukĩra tabarĩra cia mwanya ta cia polio, HIV na AIDS, malaria gatagatĩ kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Tũgũkĩona ũrĩa maũndũ mekwĩgariũra Waithĩra Nduati. Mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Nkanatha ũmũthĩ nĩ atongoretie mĩhang'o ya gũthũkangia njohi ngananie o hamwe na bangi iria irahithũkĩtio nĩ maabitha wathani wa matũra hĩndĩ ya frigisheni citiganĩte mwena wa Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na ningĩ Nkanatha nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria othe a wathani wa matũra igũrũ rĩgiĩ kũnyitanĩra na endia a njohi ngananie o hamwe na ndawa cia kũrebia, akiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩ egũkinyũkĩrio makinya mahiũ make watho. Na frigisheni ĩgathĩrĩirio nĩ atongoria matũra-inĩ makiuga atĩ nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene gũthara mbeũ njĩthĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthinĩkanio nĩ njohi njĩkĩrĩre mũkana. Njohi ĩrĩa ĩroraga ti njega tondũ nĩ maica kana mĩtũrĩre ya andũ aitũ ĩragitĩrwo. Ũguo nĩ tũkwenda kũhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria na tũcokerie kinya macibũ na ngatho tondũ timu ĩno yothe ya administration kinya DCC commissioner, region commissioner, onake no twamũcokeria ngatho ona president nĩ ũndũ wa kũnina wa kwanjia initiative ĩno. So tunasema kwa wale watu ambao wamezoea kuhakikisha kwamba ama wanaona kama wamepewa protection, hiyo wajue sio sisi, na tutawasafisha pamoja na wale wanawaprotect. Tumesema tufanye kazi kwa moyo moja, tujitolee. Hii ni kazi ya kujitolea, tuwe honest with ourselves na tuwe honest na serikali. Na tunaomba nyinyi watu wa media, tunaomba viongozi wetu wa kanisa, viongozi wa kisiasa watusaidie hii vita na wananchi wote kwa ujumla. Tukiachiwa peke yetu itakuwa ngumu. Karia Nyandarua tũgũbatara tũcemanie thutha wa hema. Thutha wa kĩama kĩa Jubilee gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wakĩo, rĩu arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩ matarĩirie mwĩhoko wao wa kwarahũka gwerũ gwa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee mwena wa Kangarĩ gũkũ nĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ oho nĩ magathĩrĩirie kwamũrwo gwa Zack Kĩnuthia ũrĩa umĩte mwena ũyũ ta mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, mwandĩki witũ Joseph Wachira, na ndeto makĩria. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra werũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrakorirwo gĩgĩtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wakĩo, ũhoro ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani makĩria kũrĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩu. Gũkũ nĩ mwena wa Kangarĩ Kĩgumo gũkũ Murang'a. Rĩu Zack na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ mekũnyitĩrĩra gĩthomo mũno, nĩ tondũ Zack nĩ mbeũ njĩthĩ nake Matiang'i nĩ mũndũ wendete gĩthomo, koguo nĩ tũracokeria ona former president ngatho. Na kuona rĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta erĩga Murang'a nĩ arutĩire mũkana atongoria kĩama gĩkĩ wa kwagaga gũthoria ciama iria ingĩ na makĩria kĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Arũmĩrĩri aya marerĩgĩrĩra Jubilee nĩ kũnyitana na ciama iria ingĩ nĩguo gũthondeka mũng'ethanĩro wĩna hinya mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao, andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee mararu Gachagua na kũu araru more ũngĩ. Hĩndĩ kwenda maũndũ macio. Kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩtũma opposition ĩkorwo kĩhotoka nĩ andũ gũkorwo mategũtwarana na njĩra ĩmwe, na nĩkĩo ũrĩa ũrarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ aracokirio gĩtĩ-inĩ kĩngĩ nĩgetha ũyũ nake arehe a national figure. Arũmĩrĩri aya oho makĩhũrĩra ndebe kwamũrwo gwa Zack Kĩnuthia ũrĩa umĩte gũkũ Kĩgumo. Nĩtũĩ Zack Kĩnuthia ta njamba ya wĩra, nĩtũĩ wĩra ũrĩa arutire CS, nĩtũĩ wĩra ũrĩa ateithirie Mheshimiwa President Uhuru wa Kenyatta CS wake. Ũndũ ũrĩa ũratũkenia mũno ũngĩrora andũ arĩa tũnganĩte haha aingĩ tũrĩ arika rĩu rĩa Mheshimiwa Zack nĩ atĩ nĩ kũrĩ na hinya mũingĩ na mũhinya mwerũ tũronire thĩinĩ wa kĩama kĩu. Koguo nĩ ndĩreciria atĩ nĩtũkũhota kũnyitanĩra ta Jubilee ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ciama icio ingĩ nĩgetha tũgakorwo na candidate ũmwe wa kũ-face president ũrĩa wĩho gĩtĩ-inĩ. Arũmĩrĩri aya oho makĩhũrĩra ndebe kwamũrwo gwa Zack Kĩnuthia ũrĩa umĩte gũkũ Kĩgumo. Gũkũ nĩ mwena wa Kangarĩ Kĩgumo Murang'a.
Giribotera Inoro TV kuma Kagare Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Gen Z mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ĩtagwo Regina ĩranjĩra twambe tũikĩrie oro rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ. Kĩnjoke marigiti nĩguo nderwo ndĩracokereria. Idagari ene kana count 049 kuria turakenanagira ndĩrendwo nĩ 2 men tukarira munene niki ai kai tukendana Mrs. Governor tukagera na ngero na tugacoka na muhera mukamiwa ndakwĩrwo tigane na niĩ. Hello sunshine haya tukaiganira thiri iria ingĩ tukarutanĩra nja kimenyo ũrenda kũnjĩra nĩ ũgogagire rĩu twena wĩra wa mbica cianyu na rĩrĩa mwarĩ Dubai kiama nĩ mwana wa brother na rĩu rũgano rwa kaunti ya Ithaga rũkĩinĩkĩrĩria. I present to you Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at the new general manager. Idagari ene gĩcunjĩ kĩa mũico tarĩki 23 mweri ũyũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Buragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai ateke eka yocio nĩ umĩra wow na we nama. Haya reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. Mogithi. All eyes on us. Maida monde. Todi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni. Kaire tu kairo gaseke na kireta ya morana. Na venya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini ũtangĩtigithia na togo wika Friday no ni mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi nĩtũcemanie. Na waigua mũrurumo ũcio tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ kũrĩ we mwendi wa mathako. Orĩrĩ Kenya ĩratanywo gũkorwo ĩkĩambĩka gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa meharĩria ma gũthagania mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ waki wa kĩharo kĩa Raila Odinga kĩrĩa kĩroĩkaine ta Talanta rĩu nĩ ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 80% kũrĩkĩrĩra. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi augĩte waki wa kĩharo gĩkĩ ũkũrĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire
na ningĩ kũhingũrwo mweri ũkĩte wa kerĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩkũhe Kenya mweke wa gũkorwo na kĩharo kĩna ikĩro cia kĩrĩu cia kĩmabũrũri. Mĩhang'o ĩno ningĩ nĩ ĩkorirwo ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri na mĩhaka Patrick Mariro, oro ũndũ ũmwe na mũrunae ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omoro, gũkũ maabitha angĩ arĩa mauma thĩinĩ wa ministry ya barabara, maĩ na hinya makĩhĩtũka na ningĩ magĩkĩra mũkonde ndeto ĩno. By just looking at what is going on around this facility is just to pay testament to the contribution that His Excellency the President is doing through his administration in sports development in the country. Finally, we'll have the grass done, but the grass, as per the requirement of CAF and FIFA, we'll have the grass grown naturally. So we're going to plant the grass, but the grass will take 2-3 months. So we'll leave it to move to grow naturally. That we can't speed up, but everything else will be done as we have. The standard is what we have here. Riu tucoke guku bururi-ini na kuria tugũgikorwo tukimurika mbĩtĩka citiganĩte cia KPL kuria kocha mũteithĩrĩria wa karabu kia Bandari FC ya gĩcũa-inĩ Razak Siwa arauga atĩ marĩ na ũhoti wa kũhota kombe kĩa ligi ya KPL kĩmera gĩkĩ. Siwa akiuga atĩ point iria Gor Mahia marogameire namba 10 ligi-inĩ na point 23 thutha wa ngucanio 16 gũkũ Sharks marĩ mũtiro na point 13 thutha wa ngucanio 17. So kwanza tutaka tufikirie mechi yetu ya kwanza na Sharks, mechi ya pili inayofuatia ni Polisi na mechi ya tatu tunaenda away Shabana. Hizo ndio Kenya kule Carlos Alcaraz kuma bũrũri wa Spain harĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka cia Australian Open cia mũthako wa tennis thutha wa gũtoria Mũfaranja Corentin Moutet na seti ciothe ithatũ gwa ya makiri ma mashabiki. Ũngĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals nĩ Mũamerica Tommy Paul thutha wa mũng'ethanĩri wake Alejandro Davidovich wa Fokina kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain kũgurara gũkinyĩria rĩu Alcaraz athakĩte ngucanio 100 gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na kũrĩa ahotanĩte maita 87 na kũhotwo maita 13. Na wakĩigua ũguo nĩ gũgĩtiriha mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ ngakena nĩ ũndũ wa na ningĩ nĩndakuona Paulo arajĩra atĩ Inooro ni siku zote na aciari nĩ maconokire ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcokithio na ciana ciao he rũgano tũgũkũreheire rwĩgiĩ aciari ũrĩa macokithirio mũciĩ. David arajĩra wĩka ũrĩa mwena wa Thika na nĩtwakũrehera mohoro mega rwakĩeha mũno makĩria andũ makauma Amerika gũkuĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ũngĩ arajĩra etagwo Kamau kuma kũrĩa mwena wa Gilgil na arajĩra atĩ mũtino ũcio thĩinĩ wa barabara ĩno ya Giligili gũthiĩ mwena wa Nairobi ndiũĩ nĩ atĩ angĩkĩrwo kana nĩ hoerwo kana nĩ twĩke atĩa tondũ no nginya tũmĩhũthĩre mahinda mothe. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ, ririkane mathaa ma thaa 3 tũgũkorwo tũgĩcoka haha na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩtaratara ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore. Ndigũkorwo ndĩ waika gũkorwo na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA nĩ kuga atĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti ũrĩa wĩkaine ta Nderitu Mũrĩithi nĩ agũkorwo agĩtũcorera mbica wega ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Singapore na arauga onake thirikari ya Kenya Kwanza ĩna ũhoti wa gũtwara Kenya nginya Singapore. Ngĩkorwo
ũngĩkorwo na ciũria ciothe twandĩkĩre tũcemanie thaa 3. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui. Ihinda rĩega.